Gudi kuga wage guthi na mbere twambe twite Joyce wa mama wainaina no andu othe wapi makofi ya Joyce wa mama. Patana kwa kwera ne oriro ne umagia moto iho na ciongo na ngongo agatuika Njoroge nyakwa mwendo ave ikoyo na dogo ne makinya orata ne kuramata mundu wendete aria angi ndari undu kana kindu atangimwe ndaraga thimo-ini ngona bisa kamisi maria twekaga na tumesha tuthaka simbo andu magatwadimaya ingithora ujokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia haria wahutagia ni wa mama kahorera imani wa tichikwa na urathomithia rimi Iria ndaraga kuhika thimo ikuruko yandwere mathie mekariko mena meciria matheru ndaraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga na tumaica tuthaka simbo andu magatwathimaya ingithora ujokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia haria wahutagia ni wa mama kahorera Joyce wa mama. Hey! Wabikerere ya Joyce wa Macharia! Joyce wa Macharia na ihenya. Yendingia koi keira ndora na thena igiethete gitonga bondora rora oyo ne karango. Asante. Joy wa Mashato muhurira rohero wega. Asante karaide. Ginya hau tokinyete shalom. Ginya hau tokinyete shalom. Aya, nedahorera mwen murugamiriri munene wa guku etagwo Mr. Huja wa Bruce Springs na nedamuthaitha muno ndamwira kaba tuongererwo ite guku etiguoi nigetha mundu wothe one ha guikarira koguo Charity riu wathie mwena uria ni ukwaria na manager umwire Huja ni atwira ite ni tukuongererwo na nidona nginya our dad Elder Kigomo ona kego kwa bikerere yake no berendaya aratakwa nitugutukania maundu mothe umuthi etiguoi
na tukumatukania u Wainaina Wainaina Ndathikiriria i muthuri ni arabatara support itu ugai kire gitumire tuke umuthi our chairman Ben Githae ni kwira Wainaina aria twaciarirwo na tugikora Akiina ni turamukenerera kana itiguo riria twari haria ri taruni ni njui kinya ria kwa ria mbere ni ndirakinyukirie na ikinya ria kwa riria twacemanirie nake ndamwiririe atiriri ukaroka studio uine nyimbo icio wanjira wina cio na ni ngarugamirira na umoria wiho ni nguririkana nginya makenjuria haha kana ngutugukite gukwira ugatuika MC ngimwira ihi nie ndire na thina na gutuika MC no undu wa mbere tugicokia Wainaina na guku tondu ni ndamenyire kuma riria Wainaina ambatire na guku ri muru wira wake ukoretwo wi wa gutungatira Yashua na ni atungatite biu ni atungatite githe mesi ati muira ate ni mutungata ni Wainaina riu na ithu turauga u ona agitungataga twagia na magongona ni ariukaga no ndariukaga o kuina nyimbo iria cia tene tu akuina ingi njeru nyingi tondu ni wega muno matuko-ini ma Wainaina ma ukuru tukaugaga hindi iria akungwagira miaka 37 nirio ainire rwimbo ruru na ruru na ruru na ruru na ni njui ni akuina nyingi piu na muthenya wa umuthi tukire kumunyitirira tondu hindi wengi ona ndakabatara mundu wa kumunyitirira ari bene yori nyitagirira ari angi ekana itiguo na ni wega njiri andu oinire ukuria ucokete ni kuria YouTube ondu tari rwimbo ru rwake ndona TikTok na no ona itana mathoma tondu ndiramenya meguku angikuruma ni uroretio no Wainaina utuike mugeni wa gitio no getikira kana wi guku nene waigua ni ukwenda kumutuikira mugeni wa gitio umwe ngiri cia 10 ngiri cia 20 ngiri cia 50 umwe ngiri cia 100 nigetha mwana witu athereme rugama na iguru mundu wothe uroretio no Wainaina atuike mugeni wa gitio na getikira o hau uri rugama munengere athie na wake gune ni ithu turagaria gwetha ngoro riria ngakura. Thank you muno Karangu nindu wa kunyonera kamweke kau nindamugeithia inyuothe muriega ayaguo koguo tutiri uthu cokia thutha ngeithia rimwe na ringi na ria gatatu kabisa njitagwo Muigai wa Njoroge na ningenagira Ngai ni undu wa kuhe kiheo giki na kuhe inyuĩ mutuike arata akwa rwimbo rwagiraga ni undu wa kwamukirio umuthi njugire ni nguka ni tondu wa muthuri murata wakwa muthuri uyu tukioine muno ti guceranira oguo kuhungurana aca no ni njui maundu maria anaria megie muturire wakwa nie mwene na nie ndimwendete muno na gitumi gia guka ni tondu wa rwimbo ainite tene ici ciothe inite thutha ni njega piu ona ru ni rwamakia muno ndarigwo kaya ngihota ona ena miaka iyo Karangu ndamaka muno rwimbo ruhuritwo wega beat ni njega ndari kindu atete o uria ndamwende gicagi ndi munini noguo ndamuigua brother Ngai arokurathima na akuiga matuko maingi asanti ici mbue ni cikoo na kirathimo gitu ithuĩ na ithuĩ twina kirathimo kia aria maroka koguo tukite kugirite kirathimo kira nani ngatigira aria angi herbo wainite tene muno rwangenagia muno rwetagwo na nĩruo nyinaga rimwe nginya ngienda kuhoya ona no ndirũ-inĩ muone ndahoya huraga mbica na ngoro riria ngakũra ngaiyũrwo nayo rĩu ngoro ngamaka mũno ndona mũthuri mũkũrũ na mũtirima ndamenya nĩguo ngahana ngamaka mũno ĩyo nĩ matheri hatirĩ handũ orĩte githĩ tiguo
wĩra ũyũ nyendete mũno nĩ ngaũtiga rĩrĩa ũgakũra mwĩrĩ waku nĩ ũkarega wona ũkĩheo ritaya wĩra wa ũinũke warũĩ nĩwandĩkwo ithenya rĩaku nake arute rĩu wĩna magego rĩa kĩrĩa ũrahota na ndũkona ta gũtũũra ũtarĩ wakũra tondũ kũrĩ ndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru ĩyo nĩyo gospel ndambũrĩire ndĩoine ĩno ngũtambũrĩire hau ndiendaga ũndũ ũngĩ tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩa ndĩ na nditwarĩrie ngai atĩ hũ onawe tarĩu mũthĩ wainainama ũkũinũka na mbia tu na kĩrathimo tondũ wĩ mũkũrũ tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa tũkageraga harĩa ndĩ na nditwarĩrie hũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra ngaruta wĩra na hinya ndikanerire Ngai ya hinya tondũ nĩwe ũheanaga na ũndathime ũnjehereria mĩtino mĩaka yakwa yakinya ya ũkũrũ ndikanerire akorwo he kanyamũ ũhonoketie wanake-inĩ wakwa nĩ rwĩmbo rũu rũhunjagĩria akorwo he mwana nderaga nĩ rwĩmbo rũu rũtũmaga ndĩmũrere akorwo ndanagũthũka agakwĩrĩhĩria nĩ rwĩmbo rũu akorwo rĩtigĩrĩte gũgakũra itarĩ kĩndũ nĩ rwĩmbo rũu nĩruo rũnjaragĩria o mũthenya atĩ hũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra matukũ macio wonaga nĩmo maya rĩu baba witũ na ithuĩ tũgũkũnyitĩrĩra ta ciana ciaku tondũ watũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũtaciarĩtwo ũgĩtũigĩra kĩndũ kĩrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ nawe nĩ ũkũrĩa thigino yaku tondũ kũrera nĩ kwĩyenda ngwenda kũina rwĩmbo rũmwe nyinĩte nyĩmbo nyingĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngũina ndĩna tha nyingĩ njitĩrĩria maguta mũtwe mami tũtikaiganana nĩ marũmaga ngima njohorai mĩnyororo Ngai ndakareko kome Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ kũmũca matiko iganu mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ wendo na nĩ ma nĩ wendo ngũgwa mbere yaku na igoru maya maica mahana Ngai no arĩningĩra kĩama kĩa magegania we atũire nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ mũtharaba-inĩ kũnjũria ũkũnjohera maita maigana tũtirateithania nĩ ndona nĩ gĩũkĩra ituge we ũtũire